Ona thengia wa thogora ya wendia wa thamaki gukorwo igithukira kiondo kia utonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ĩgũmĩire ũrĩmi ũyũ, ũmwe arĩ thogora wa igũrũ wa irio cia thamaki. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũtegi wa thamaki gĩtarũ kĩa Nyanza ya ithũĩro Samson Kidera, augĩte bũrũri wĩna ũhoti wa kũrĩma thamaki mũigana wa tani milioni 11 o mwaka, no arĩmi mangĩhũrwo njeki na njĩra itiganĩte, gĩkĩro gĩkĩ no kĩambatĩre makĩria, kuona indo nyingĩ cia gũkũria thamaki ciumaga mabũrũri tũrigainie oro hamwe na thĩ cia nja. That most of the raw materials don't come from our country. They come from our neighboring countries, Uganda, Tanzania, and some also come as far as China. So in terms of the raw materials to formulate feeds, if they are zero rated, then we expect that we are going to cushion our fish farmers from the current high cost of feeds. And I want to tell you that in the financial year 2023-2024, it was enacted so that currently our farmers are starting to witness the reduced cost of feeds. Curriculum that is going to help in educating people, building capacity in the aquaculture industry. Oho, afitha wa ũtegi wa thamaki mwena ũyũ augĩte thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yathondeka thitoo cia kũiga thamaki nĩguo kũnyihanyihia hathara ya thamaki iria ciũragĩra, iria mũthia itaraga hathara ya kũrikarika mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Cold storages are being built, we call them smart kiosks. There are those which the program is helping us on, and there are those which are being done by the county government. We believe when this is done, the fear that farmers are having that when they harvest, a lot of times they go losses, this is going to be addressed. I'm planning to start an hatchery to hatch my own fingerlings. That will also reduce the cost of expenditure. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.